Ambĩte gũthondeka ũrata wake na Ngai e mũndũ kĩũmbe. Ona mũtheri nĩaugire mtegemea cha nduguye huva maskini. Hauwezi tegemea wokovu wangu kusimamisha katika safari yako na Mungu. Safari yako na Mungu ni wewe na Mungu peke yenu. Praise the name of the Lord. Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ũkũnjĩra njoe andũ aya ndĩmatware na ndũrĩ ũramenyithia tũgũthiĩ nao. Ngai ambaga kũndiri na mũndũ kivyake. Ngai ndagakũhũthĩra ĩ bishop ũranjĩra ngambĩrĩrie kanitha ngakũ tũgũthiĩ nao nũ wa mwetwo nao mwito nĩ waku wĩ wika kwenda kufia huko mpaka utoboe, kwenda ng'ang'ana huko mpaka utoboe. Bishop gũthi kũhingũra ta kanitha itarĩ na speaker, wachana na speaker, cioka thutha waku. Kwenda piga kelele huko mpaka utoboe, kwenda nyikani. Hata Yohana alienda nyikani peke yake akapiga kelele, na maandiko yanasema alihubiri mahali hakukuwa na watu, lakini sauti ya Yohana ilisikika. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa Pastor Mũrĩithi, Reverend Mũrĩithi ahingũraga kanitha Nyĩrĩ, twathire niĩ nake na mũtumia wakwa na wake. Twathiĩ kũu ngĩmuonia kĩwanja nderĩirwo, ngĩmwĩra ũcio kanitha na ngĩmwĩra nĩ tũkũrei twareika, ngĩmwĩra kanitha nĩ twahanda nĩ tũthiĩ. Akĩnjũri me handũ ndiũĩ, speaker ciĩkũ ndirĩ. Ngĩmwĩra no kanitha waku wĩha. Tũgĩita maguta tũgĩthiĩ. Acoka e wika-rĩ, akĩrwo nĩ mwene kĩwanja kĩu, gĩkĩ ndĩraneaga kĩengei, ĩhĩ nĩ niĩ ndũmĩtwo gũkũ nĩwe. Ndĩrendaga ũcio werĩ theca mũrĩithia kĩnjũri bishop tũgwĩka atĩa tondũ kĩwanja nĩ kĩmwe Nyĩrĩ o njethe kĩngĩ. Ndũgethe, hunjagĩria rĩera-inĩ. Ũmũthĩ ti gwaka araka kanitha Nyĩrĩ nĩkĩ? When you develop your own relationship with God, you develop courage of believing, having faith, and being hopeful in Him alone. O ũrĩa gũtarĩ Ngai erĩ, noguo atangĩ raise atungati erĩ. You are complete. When you are walking with God, you are complete. Rĩrĩa wĩ na Ngai, we wĩ mũiganu. Makwarĩrie matigakwarĩrie, thungumutha na Ngai. Makwende matigakwende, enda Ngai. Matwarane nawe matigatwarane nawe, twarana na Ngai. Makugĩrĩrie kana matigakugĩrĩrie, goca Jehova. Makũhoere kana matigakũhoere, Jehova nĩ arakũhoera. That is enough. The relationship between man and God is enough. Rĩrĩa thĩ yaremire mũno, rĩrĩa thĩ yagire kĩene piũ, rĩrĩa thĩ yakararirie Ngai piũ, Ngai we mwene aikara thĩ ndetheire mũndũ ngwatanĩro ya mũndũ na mũndũ, etheire mũndũ ngwatanĩro yake na mũndũ kũgerera Jesu Kristo. Rĩrĩa thĩ yaremire, korwo Ngai nĩ endaga ũndũ ũngĩ, angĩathondekire ngwatanĩro ya Baranaba na andũ acio. No ũrĩa ekire, amenyire reke thondeke ngwatanĩro yakwa na mũndũ, niĩ ndĩ Ngai, nĩgetha ndĩmũteithagie. Na nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi oigaga atĩrĩrĩ, ona ingĩgerera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, niĩ ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩ gũkorwo ti Kĩmani wĩ hamwe na niĩ, nĩ gũkorwo ti Mũngai wĩ hamwe na niĩ, nĩ gũkorwo ti Ngũgĩ wĩ hamwe na niĩ, nĩ gũkorwo ti Tata Mĩrĩ wĩ hamwe na niĩ. Njagaga gwĩtigĩra nduma ya gĩkuũ, njagaga gwĩtigĩra mũkuru ũyũ, nĩ kũmenya Ngai e hamwe na niĩ. Njagaga gwĩtigĩra, no nĩ njũĩ nĩ tũrĩ mama mũthigari, nĩ njũĩ nĩ tũrĩ tata mũ CID, Nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo na brother yakwa mũnjeci, no mangĩnyumagaria tũthiĩ nduma-inĩ ĩyo tũgwĩtigĩra tũrĩ ithuothe. No rĩu niĩ ona ndĩ wika nduma-inĩ ĩyo na hatirĩ na mũndũ ũngĩ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Nĩ kũmenya rũgendo-inĩ rĩ, twĩna ũrĩa ũtegũraga mĩtego ya twĩna ũrĩa ũtegũraga mĩtego ya arĩa wategaga muoyo wakwa, ũcio nĩwe ndĩ nake. Musa akĩriganĩrwo Ngai ndarameta, Ngai nĩ aramwĩta. Praise the name of Jesus. Wachungaji, hata mkianza kanisa na mtu akuache, wacha aende. Hamjaitwa, umeitwa. Hamjaitwa, umeitwa. Ũgeta mũhunjia, ũgetha mũhunjia mũnini ũkamũiga haha, ũkamwĩra nĩ tũtwarane gathabarĩ gaka nginya gũgakinyanĩra. Akenda gũtuĩka tawe na ndoĩ thogora ũrĩa ũrĩhĩte. Aikarakara akoiga atĩrĩrĩ, ũyũ mũhunjia ndarenda nenehe, ũyũ mũhunjia ndarenda ngũre. Akoiga atĩrĩrĩ, nĩ aikare na kanitha yake, reke ngambie na haha, tiga kũmũkinyĩra, mwache aende. Umeitwa na yeye ameitwa kivyake. Nĩkĩo onake athiĩ, tondũ etĩtwo e wika. We agũtiga tondũ wĩtĩtwo wĩ wika. Na kĩrĩa gĩgakũhe confidence atĩ Ngai e hamwe nawe nĩ rĩrĩa ũgatobora ũtiganĩirio, nĩ rĩrĩa ũgatobora ũtiganĩirio, rĩrĩa ũkona nĩ watherema ũtiganĩirio, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya niĩ rũgendo rwakwa ndĩ na Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ ũkamenya Ngai e hamwe nawe angĩkorwo ndũgatigwo. Ĩĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkamenya kana nĩ mũtwaranaga na Ngai angĩkorwo ndũkamba kwehererwo mũtigwo rĩu nake e wika. No nginya Loti ehere nigetha Ibrahimu acemanie na kĩrathimo. Ndoiga atĩrĩrĩ, no nginya Loti ehere nigetha Isaka aciarwo, tondũ korwo Isaka aciarirwo Loti ĩho na Ibrahimu ndamũciarĩte mũkũrũ, andũ mangĩeciririe mwana nĩ wa Loti. Lazima Loti aondoke ndiyo Isaka azaliwe. Na ndahoya rita rĩrĩ, angĩkorwo kĩrĩa ũrenda kĩagĩte gũka nĩ ũndũ wa presence ya Loti, nĩ akũre aende, nĩ akũre. Angĩkorwo nĩ Loti ũgirĩtie Ibrahimu aheo kwao, angĩkorwo nĩ Loti ũgirĩtie Sara aciare, nĩ ohe mĩrigo, nĩ akũre. Mwaka ũyũ Loti ndegũikara gwitũ, mwaka ũyũ nĩ ekumagara nĩgetha Sara atheke. No nginya Sara atheke, na mĩtheko ya Sara nĩ Loti ambe akũre. Loti-rĩ, na rita rĩrĩ, rita rĩrĩ tũtirĩ na thĩna na Loti. Ona nĩ athure kũrĩa arenda, ona nĩ onio kũrĩa arenda, nĩ athure cianda-inĩ. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ irĩma-inĩ twĩ hamwe na Ngai, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ irĩma-inĩ twĩ hamwe na Ngai. Ũndũ ũrĩa Loti ataramenya, ũndũ ũrĩa Loti ataramenya, ũndũ ũrĩa Loti ataramenya nĩ atĩ mbura ĩtanakinya gwake yambaga kura irĩma igũrũ. Andũ arĩa mathiaga na Ngai maheagwo kĩmera riũa rĩ gatagatĩ. Andũ arĩa mathiaga na Ngai ona gĩtarũrũ no gĩtahie maĩ manyue. Loti nĩ athure kũrĩa arenda, niĩ ndirĩ na thĩna. Angĩkorwo anjeherera niĩ nĩ nguona Ngai, angĩkorwo anjeherera nĩ ngũthiĩ gũtheremera irĩma-inĩ. Nĩ anjeherere, ona nĩ oe kũrĩa kwaraganu, ona nĩ oe kũrĩa kwega. Angĩkorwo Isaka nĩ egũka, nĩ akũre. Praise the name of the Lord. Bata nĩ atige kĩrĩko gĩakwa na Ngai kĩ hau. Ũru nĩ atige anyunangĩra kĩrĩko. Angĩkorwo ndegũthiĩ na covenant, angĩkorwo ndegũthiĩ na covenant atĩ nĩ ngatuĩka ithe wa rũrĩrĩ, angĩkorwo ndegũthiĩ na covenant atĩ nĩ ngaciara ciana nyingĩ ta mũthanga wa iria, angĩkorwo ndegũkua kĩrĩko gĩakwa na Ngai, nĩ akũre. No niĩ ndigũtinia rũgendo rwakwa na Ngai nĩgetha tũtwarane na Loti. Ndigũkararia Ngai atĩ nĩgetha tũcerage nake tondũ nĩ witũ. Ndigũkararia Ngai atĩ nĩgetha nenganenge rũgendo rwakwa. Niĩ mũtharaba ũyũ nĩ niĩ ndigĩirwo nĩ Jesu, na nĩguo kaningia rũĩ rwa gĩkuũ. Kĩrĩa itegwĩtĩkĩra nĩ mũndũ wa kũrengarenga atĩ nĩguo ngĩringa ngatwarwo. Hiyo sitakubali. Lazima safari yangu na Mungu inifikishe mahali niendako, na lazima katika huu mwendo niumalize nikiwa salama. Na andũ aya nĩ ngũmakinyia niĩ. Rekei ndĩmwĩre JCM, niĩ nĩ ngũmũkinyia. Niĩ ndikũria Ngai no aranengera ndĩmũtware, ona ndikũmũria kĩũria, ngũmwĩra baba nĩ wanengera ndini ĩno ndĩmĩtwarithie nginya harĩa ngakinyia. Ndikwenda mũndũ wa kũndwara, we njikara haha na niĩ njikare haha, ngaike guoko gwakwa nĩ tũkũre na andũ akwa. Ndĩrabatara Ngai. In my journey I only need God. In my spiritual life, I only need God. In your family, you only need God. In your children, you only need God. Single mother arĩa mwĩ gũkũ, mũtirabatara mũndũrũme ũngĩ, mũrabatara Ngai. Na ũrĩa arĩa mahikĩte magĩraga ciana university, ona inyuĩ no tũkagĩra cianyu. You only need God. Atumia a ndigwa arĩa mwĩ gũkũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũrenda, mũrenda o Ngai. Na ũrĩa ciana ici ingĩ ireragwo na igakũra, ona cianyu no igũkũra. Ũrĩa ici ingĩ ithomaga, ona cianyu no igũthoma. When you are with God, you cannot go short of your glory. Ukiwa na Mungu, you cannot go short of the glory. Ndũngĩnyihanyihĩrwo. No age mũthuri no ndũngĩaga Ngai. No age mbeca no ndũngĩaga Ngai. Ona kaba wage mbeca ũkorwo na Ngai. Praise the name of the Lord. Musa akĩũria Ngai atĩ tondũ wanengera andũ aya rĩ, rĩu wanengera andũ aya, ta thoma vaci ĩyo ĩngĩ wĩigue. Akĩmwĩra rĩu rĩ, tũgũthiĩ nau? Ĩ, nĩ wakĩne andũ. Wanjĩra ndware. Na ndũrĩ ũramenyithia ũrĩa ũkũrekia tũthiĩ nake. To nginya ahunjia aya, to nginya mũmenyithio mũrathiĩ nau. Kwenda peke yako, maono ni yako, ndoto ni yako, mwito ni wako. Ona kwaritũha, ritũhanĩrai na Ngai ũcio nĩgetha wone mũndũ wa kũragia ciũria. Ona Musa kwaritũha nĩ mũgĩ, ndoririe ciana cia Isiraeli ndĩramũtwara kũ, oririe Ngai. Korwo nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ rĩ, mangĩanjirie kũbicana. No Musa onake we mwene nĩamenyire atĩ thabarĩ ĩno rĩ, twĩ na Ngai. Rĩrĩa ehũgũrire ndoririe ciana cia Isiraeli, oririe Ngai. Nĩ wakĩne wĩna Ngai nĩ ũrĩonaga handũ ha kũhũgũkĩra. Wĩna Ngai nĩ ũrĩonaga handũ ha kũhũgũkĩra. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa Hezekia amakirio akĩrwo nĩ ũgũkua, ndarorire ũrĩa wamũririe ngakua rĩ, arorire kwĩ mũtũmani atĩ woiga nĩ ngakua. Oh my God. Nĩ njũĩ no ũnjũrage, na nĩ njũĩ ona no ngue thaa ici, ona tiga ũguo auga ndĩgae, ona itegaĩte no ũngĩnjoire, no ta nĩ twambe tũgĩe karĩko. Wariganĩrwo biũ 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 biũ. Ndanahe atumia a ndigwa mũtu. Wariganĩrwo biũ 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 biũ. Nĩ thomithagia bare. Wariganĩrwo biũ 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 biũ. Mũtumia ndateithirie. Ũrĩa watũmanĩte nĩ egũkua rĩ, agĩtũma na rĩngĩ akĩmwĩra thiĩ ũmwĩre ndoiga nĩ egũikara matukũ mangĩ. Oh my God. Nĩ tondũ kiugo gitũ kĩa mũico gĩtikoragwo na mũndũ, gĩkoragwo na ũcio gũtũmanĩte. Kiugo gĩa tungatĩri kĩa mũico Kĩna ũrĩa wametire. Kiugo gĩa tungatĩri kĩa mũico kĩna ũrĩa wametire. Kiugo gĩaku kĩa mũico kĩna Jehova. Mangiuga nĩ ũgũthira, Jehova ndaugĩte. Mangiuga nĩ ũgũkua, Jehova ndaugĩte. Mangiuga nĩ ũkũharagana, Jehova ndaugĩte. Oh, yes. Mangiuga gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, Jehova ndaugĩte. Yes. Ngai atoigĩte ti kuge. Ngai atoigĩte hatirĩ riboti nyumu. Hĩndĩ ya COVID twetĩkagia kwĩna mũrimũ, mũtahi wa kagwe oimĩra. Fellow Kenyans, this disease will treat you abnormally if you treat it normally. Thaa 8 tũgetĩkia nĩma wĩkuo, ũgakora mũndũ nginya ũtauma ethambe moko tapu-inĩ, ũgakora mũndũ ũtauma na maski nginya agĩtuma yake ya gĩtenge, tondũ mwene riboti, mwene riboti nĩwe wĩkĩraga mũhũri kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ. Reke ngwĩre andũ a Ngai, andũ a Gĩthũngũri, ti kĩrumi gĩ kwanyu, ti rĩtwa rĩaku rĩrume. Atĩ nĩkĩo ũtarĩ kĩndũ kĩna, nĩ ihinda rĩake rĩtakinyĩte. Na wona ihinda rĩake rĩakinya, arekererie riboti ũrĩa akoiga, ũguo nĩguo kũrĩ. Mtu asikwambie ni laana, haujalaaniwa na kwenu hakuna shida na jina lako halina shida. Ni wakati wa Mungu unayetembea na yeye haujafika, na huo wakati ukifika utajua. Tathikĩrĩria Ngai ũrĩa erire Musa. No rĩrĩ, No rĩrĩ, ugĩte atĩrĩrĩ, ugĩte atĩrĩrĩ, ngwaragĩria ngĩgwetaga rĩtwa rĩaku kĩũmbe.